guo twanjiririe NHIF yani nä ngå må tingä mehereire å rä mwe he mutaratara he magongona mungirekire kana riri uhoro wa mutanatharia iri ngiri mwambe mureke no yambe yakwo muthimu giakage no kahora ino ethi yuke nigetha hagie na riri na kindu gitagwo transition tondu ona nyumba ungitua gwaka nyumba njeru gicagire ndutharagie ria nguru wakaga njeru mungiikaraga ino nguru yari kare niguo mugathama kama uhena thina umwe turamba kuwona uyu ni thina wa technology kurati katiriri nigetha witikire kuhuthira nigetha uihure mutambo uyu uri kana uhuthire sha kana ni tuge shift tio shift nigetha uhuthire shift no nginya kuri uri gukorwo na internet na ndireciria muno ti thibitari nyingi riu athathan aiko nginya network ino ege ya kawaida ndiri kuori ya kuihuria mtandao ini nigetha witikirio kuingira ni kundu kungigutire number 2 andu othe ni maingirete thini wa system ino acha tithio the tuingirete fakira tugira the numbers ri ona although matiagire gutira tu register magire gutu transfer directly kuma ria turari NHIF twagire gutwarwo direct. Number 2 ni muthomithitio mwita muingi by the way muingi uri muri muona andu matura-ini kuria muikaraga makimwira uhoro wa thama eno mundu rarendagwo ateithiririe gutharia nyumba eno na gwake no njeru ararikiririe araheririo wira ino engitarira atararikia gwake eno araka na mwaki ucio arne single sourcing niki iretwo Elijah Wachira areheririo ona nyumba eno arakaga ri itari ndiku areheririo anyitete kabiro agiaka akirwa kana raini ta imagine arachuhorwo mwako ni arerwo uma uno gwaka ni toro giko gia kokore foreman umure haruruka meta mafundi mathaa kenda owera foreman ati waima haria bara-ini wona he higari jahani aumako aume atige wira njore gwa githinji kuratuika riu ni undu wa maundu maya mothe murona na tini ndoiga mutikamene andu aria musapotaga aya mubunge wa Edebes Robert Pukosi arauga the process appears flawed nikuroneka nginya mutaratara ucio ndroneka ta wina ta rungiriire ti murungiriru this looks like fraud in the making ne he kindu kirahithanio kingikorwo ni gigacoka gituiyembia tondu fraud ni kuiyambia kasongo yeye bona wewe kuratuika it is a fraud in the making we need full transparency before making any decision kiuria ndiroria ri mutaratara ni ukire kwariririo bunge ni kiuria kiega muno kiu itangehota ni gucokia haya ndina gathina kangi ndirona na muingi ndwerirwo public participation ndina gathina kangi ndirona kuratuika atiriri mutaratara-ini uyu na andu aria ungiaria na professionals tigari na mundu utathomeire uhoro wa urigitani ri amwe ni marau support na amwe matirau support kuringana na urori yao tu ndungijira atiriri Kamau ati mutaratara uyu ri riu ringi andu aria ti andu othe mekuriha ni andu aria tumandikitwo mushara-ini why hekiuria kirorio why are we in a hurry to make money at the expense of Kenyans lives why haya tondu twanjitie kurengwo bia twanjiri kurengwo mweri wa 10 mweri 1 ri iyo tirengetwo bia ne billions rugasi ati tofia tonini doza billions shikete atia shikete taru ni madironire kiria payslip we Yindi na thina na kurengwo as long as gutiri mundu gukwira haria casualty as long as gutiri mundu guthikugia ati ambe ihuria maratathi mariku twarengwo mbeca icio ni cithondeke mundu thibitari tuihuragie maratathi baadaye na njira nguhiri ni mareka niguo maratathi mokage baadaye yes maundu maya ti moru njoroga ona tukirengagwo cia ngari na ngari ndigwaga ndi sawa na kurengwo no tuthikahora tutige ihenya kana he mundu turacindana nake aca ni turengwo ni ngiurio no twarengwo ndikaigwete he mundu tamase wathie thibitari erode guthondekwo na ni turengetwo bia uri koguo bia ciho kairari kamuthuri uria witagwo Kamau Tani wa Muranga urathire thibitari ararega guthambio higo mundu ucio ni athia Kamau ni ambe athambio higo aihuragia maratathi baadaye tondu murimu uti mundu ungitua ni murwaru tondu tutirarengwo bia tukarwara turarengwo bia nginya tutarwarite koguo ri orwarite no ri ngai amahonie mundu othe taraigua wega ri ndarengwo mbeca ici ri ni cithie ciambe ithondeke mundu ahonage twiciragia atiriri maratathi maria tondu gutiena network muthenya ucio ri reke turore kana mundu uyu ari wa ma twiciragia uguo ahonete ngene wachira gugusupport muno hau tutige kuga ati mundu ni kuhingiririo thibitari mundu ni akurega guthondekwo ati tondu gutiuma na internet ya kwamba kuihuria maratathi make ne haria ni aroneka ni kugirika aragirika na tigwetu aretu yes mundu ni ambe athondekwo tondu turengirwo bia cieho ni tuthie page 6 tukrengagwo mbeca ri nigetha mbeca ici tuonoreire kari thirikari muthenya wa mweri 19